Kuingira guko studio Reverend, karibu sana. Asante sana Farudi. Nindakena muno. Ndakena gucemania nawe. Thank you. Na muno makiria rera-ini tondu nguci tutire twacemania. No ndi umwe wa aria magubuataga muno. Tondu he panchi ho aragia nayo na topic iria wakavaga ngwiciria ni imwe cia topic iria andu ingi matendaga gukava na topic icio tigiretwo we no ndwehithaga na ndũiguaga guaya kubayo horo ama ucio niguo ndure wangenirie nawe muno tondu ndari mukurumiriri mani fatina Friday to Friday woka Friday hwaini ngiumira ndambaga guthikiriria itanathie ndikahetũkĩrĩrwo gũcini kũrĩ Ngai. Yes, nĩekũhotithia gũcoka rĩngĩ tondũ Ngai nĩ kĩhoti. Yes, na mũthikĩrĩria twĩ live Facebook kũrĩa page ya Kĩgonco FM Kenya, no wĩrorere kuo, no share, no run watch party. Karibu sana Reverend, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno, itikĩra nyambe ngeithie mũthikĩria wa Kĩgonco FM. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa programu ĩno ndaingĩra na nĩndakena nĩ kũnyitwo ũgeni-inĩ we na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩ na kiugo kĩrĩa Ngai ahete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria o wothe, na o toguo akiuga nĩ ũndũ wa mũndũ maybe ũtarĩ wanjigua. Njĩtagwo Reverend Geoffrey Kĩnuthia, unjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF. Tũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Ruiru. Ruiru kũu nĩkuo ngoragwo. Na nĩngwenda kuhe mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ũhoro wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda kwaria wa kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo hope, gĩthwaĩri nĩ tumaini. Icio nĩcio ruga iria njũĩ. Ũguo no nyende njuge atĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩĩ na bata wakĩo nĩ kĩĩ harĩ mũndũ. Njuge atĩrĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ backbone ya mũtũrĩre wa mũndũ. Ndauvira kiugo backbone tondu backbone ni ihinda rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ wa mũgongo wa mũndũ. Ihinda rĩu nĩ rĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ tondu tarĩu he mũndũ ũmwe ndacemanĩtie nake ndatigĩte arĩ mũgima agĩtwara na agĩthiĩ wega, na rĩrĩa ndonire ena problem mũthiĩre wake ndũikaire wega rĩ, nĩ ndoririe arĩa makoretwo nake ihinda rĩa hakuhĩ makĩnjĩra ndũiguaga mũndũ nĩ arwarire backbone, nĩ agĩire na problem ya backbone. Rĩu nona backbone ĩyo yake ĩga cause problem thĩinĩ wa mwĩrĩ sehemu ingĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa bata mũno makĩria, naguo mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo backbone. Nayo backbone ya mũtũrĩre rĩ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na no nyende ngwĩre Barũthi, andũ arĩa othe wonaga marĩ na maũndũ mareka matagĩrĩire, mũndũ nĩ eyũragire, mũndũ ũngĩ nĩ ateire mũtumia, ũngĩ nĩ oragire ciana, ũngĩ nĩ ekire maũndũ we marĩa tũraigua thĩinĩ wa media, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ akoragwo atĩte. No mũndũ angĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo na andũ a bata thĩ ĩno gũkĩra andũ acio. Na tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 27 mũraini wa 13, ona wakorwo Bible yakwa ndĩraria ta Bible cia tene rĩ, no ya tene yaugaga atĩrĩrĩ atĩ tiga ndĩrĩgĩrĩire bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Ũcio nĩ Daudi waragia ũguo. Daudi tũmũĩ arĩ mũndũ wa Ngai. Ngai ehĩtaga na rĩtwa rĩake akauga atĩ ndingĩaria ũndũ ũtarĩ wa ma harĩ ndungata yakwa Daudi. Agacoka akauga atĩ nginya guoko gwakwa nĩkuo kũrĩ mwĩkagĩra hinya na maũndũ mangĩ maingĩ. Na Ngai nĩendete Daudi na ngoro ĩmwe. No Daudi arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na rĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ akoragwo nĩ maũndũ mamũhinyĩrĩirie nginya makona ona nĩ kaba akuĩte. No arĩ ũndũ makoragwo naguo, kĩĩrĩgĩrĩro. Akauga atĩrĩrĩ, tiga ndĩrĩgĩrĩire bũrũri wa arĩa me muoyo. Ĩyo nĩ Thaburi 14, Thaburi 27 mũraini wa 13. Nĩyo ĩraria maũndũ macio. Rĩu rĩ ĩgakiuga atĩrĩrĩ, tiga ndĩrĩgĩire bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Ũguo Barũthi, maũndũ ma gũtũraga ngoro marĩ o kuo na ti hĩndĩ manjia. Ona mũndũ ũrĩa wĩnamo ndagĩka-inĩ ici ti hĩndĩ mamũkora, mambĩrĩrie kũmũkora tene. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia mũndũ ũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo hope kana kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩtũmaga mũndũ one atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndagĩka-inĩ ici taikaire ũrĩa ingĩenda, kana nĩ ndagĩka-inĩ ici ndĩna thĩna, no rũciũ nĩ rũroka maũndũ maya nĩ magathira. Hĩndĩ ĩmwe tũrĩ andũ anini rĩ, niĩ nderetwo mũciĩ warĩ na thĩna, na maitũ nĩ athiaga kũnene mũno gũcaria irio. Ũguo nĩ twararagĩra na tũgatindĩra tũkarĩa mũthenya ũngĩ hwaĩ-inĩ, na tondũ twĩ ciana nĩũĩ ng'aragu ya mwana ndĩhorekaga. Rĩu nĩ twakoragwo nyũmba twananĩirie ithuothe mũndũ wothe nĩ kĩrĩro nĩ ũndũ wa ng'aragu.
mami ni atuheaga kirigiro atwiraga atiriri nona mai maya ndekira riko matheruka wona njikire mutu ni mwahuna ukaigua inegene nyumba ni riathira tukuriraga twamwagithia thayo iruothe twakira no tutinaheo irio ndeka-ini iyo twaheo kirigiriro ati tuona mai matheruka na tuona niekira mutu ng'aragu ni yathira kirigiriro baruthi ni kiguguturi gituragia mundu mwe mundu wothe uranjigua ndaka-ini ici ona mathina maria aragerera ni agena kindu gitagwo kirigiriro tondu wona waga kirigiriro no gukua tondu nikio kuona mundu tariu kinya point ya kuraga mutumia wake ri yonanagia atiriri njagite kirigiriro hariwe ati no agaruruke uguo ti wa bata no ungigia na kirigiriro ni ukuga ati maundu maria aranjika matangenagia ri ni magathira na atuike mwega to guti mundu no mwe wombitwo ari mundu muru andu aria wonaga mari thibitari ukaigua mundu akiuga ati he hindi ndarwarite ngekirwo miruki nginya andu magate tumaini nani mundu ucio arugamaga ni ndu wa kirigiriro na kirigiro no rora tuwe ringi gitanda-ini ri kana handu aratwara thibitari ri reke ndimure ni kuri na muturire ungi tondu tiwe wa mbere kurwara murimu ucio na twanaigua andu manarwara makiria na kahona na Ngai niendete kirigiriro muno mundu wothe wi kirigiriro mundu ucio ni akoragwo ari murata wa Ngai number 2 akoragwo ari thu ya shaitani shaitani ni athuye mundu wothe wi kirigiriro ndenda goro wa mundu agitheba ta kiu to ni amenyaga wagia na hope we mwenyewe riu ndekota gukunyita riri riu nikigienda kwira muthikiriria ati kirigiriro nikio backbone ya muturire wa mundu wothe ukaragwo muhuro uyu wa riwa ti besha Daudi ndawite atiriri ati tiga ndronire besha ingire kuhoteka ona ndawite atiriri tiga ndiragire na mutumia ingire kuhoteka ona ndawite riu augire atiriri tiga ndirigireire uguo besha ticio tumaini kuri andu mena besha no matirigirigiriro kuri andu mena ngari no matirigirigiriro no ni kuri mundu wina kirigiriro nena thayu muingi muno makiria riu muthikiriria ri ni na idera kumenya ati kaba kirigiriro na ona muhe mundu ngitaru ona re uigwa mundu akiuga ati ni ndironire riu ati bata wa gutura ona kaba kwiyuraga mundu othe wiyuragaga ni kirigiriro wagaga tondu hari force ira mutindika wona ya mutindika ri akona riu ri muico no wakinya hatire na muturire ungi wi haha no agia na kirigiriro ati thina uyu ndirona ni wa ihinda mundu ucio ni atobora na nikio kuona nginya andu aria othe ma succeedite thiini wa muturire taru tungirora mundu ina biashara nene ona taru andu amena makambuni manene nio ene mabengi nio ene kambuni cia insurance nio mena maundu manene mundu ucio murie ego kwira atiri nie he hindi imwe ndacinaga makara kana kurehe hindi imwe ndandikitwo ni muhindi kana kurehe hindi imwe ndaumaga guku ngathie maguru kuraihu no akagia na kirigiriro ati haha tiho muico uguo reke njire muthikiriria wa kigoco hwaini wa umuthi ati gia na kirigiriro as long as ni urahuhia itikira kugia na kirigiriro tondu ona wagia na kirigiriro no wahotana ona tene ndaiguaga andu tukiheo ng'ano ni ya cucu tukerwa atiriri ati ni kuri hindi kwari na ng'aragu yetagwo ya mianga ng'aragu yo yari ya mianga yari ng'aragu yari nduru muno makiria no aciari mari ongi muno maheaga mwana kirigiro ati mathiaga magetha cienje cia marigu no me cia marigu na kingetherukio nginya hwai ngingehea riu ri ona gekirwo riko ri muciari no ngwaro arakira riko no gutheruka kiratheruka ciana ikerwo itigariti hanini itumbuke wona mwaki ukienda gutuika riu ng'aragu ni yathira agekira githesa thesa guguo na nimo wona mwana acio yakona na kahiu ni gatonya mwana ucio akuriraga ri agakira ndeguturaga ri ona cio njoka ni ciikirigiriro ikaigua ni hari na irio iroka mwana ucio agakira na tondu mwana ombitwo thutha wa some few hours akomeri mwana ucio agakoma akoma tarite no ni akomio ni kindu gitagwo kirigiriro uguo hatiri kindu kiega ta kirigiriro kaba wage mbeca baruthi ona na wage arata no ugie na kirigiriro kia muturire na riu nikio yenda kwira andu othe aria maranjua ona tano okora mundu wohete mirigo aragwa nie rucio muthuru ucio ndakangora guku nie ngathie rucio ungigia na kirigiriro ati muthuri ucio wakwa urathie kwene akandigari ni akagaruruka no agia na thayu no ona waga kirigiriro ndakwira guthie
uthukie muciĩ waku na twanona andu aingi mundu tau ni ndanaigua mundu agoka kauga muthuri wakwa ari muru muno ahuraga nginya ngararaja ona nenda kunjika maundu akaria maundu no akauga no ngigia na kirigiriro hari Ngai ati muthuri uyo wakwa ni akagira umuthi uyu ni andu maratungata hamwe umuthi uyu ni andu maikaire wega ona muthuri ucio amwiraga atiriri ng'ano icio heanaga ri tari rumwe wanjirire ati ona muthuri wake amwirire ndi hau akimwira na ngerekano icio heanaga uria twaikaraga itari mwega ri ni citumaga ndirikane na ngaigua tu wega no ona mutumia ucio aturirio gwake na aturitio gwake ni kindu gitagwo kirigiriro ona mwana uri uratuthikiriria uri urona ndari kindu anyitaga thukuru reke ngwire gia na kirigiriro umenye ati ni hano ta mwana uri ungi uria mathomaga noguo nanie thomaga ndina kirigiriro ati ona nie no nyume kuri D nyite A na tondu haria hari na kirigiriro niho Ngai okaga uguo muthenya wa muthi ndienda kwira mundu uyu anyita kigo giki ati Daudi augire ati guca ndirigagirira bururi waria me muoyo igire kuhoteka uguo maundu ni maingi muno maratuonia ati bata wa gutura ona maundu ni maingi muno marania mundu ati ona ndagikinya mwaka ungi maundu ni maingi muno maronia mundu yo biacara ndingithie na mbere ona tari kwaja turai na covid andu ni makuite ngoro muno makiria mundu akona biacara yakwa ndigokira mundu ungi akona ni ndavutirwo wira ndikona ungi mundu ungi akauga indo ciakwa ni ciathirire gia na kirigiriro Ngai uria wakuhete gutari covid newe ugukuhe ona hinda-ini riri andu ni meherie gukua ngoro na mundu oneta kinya mwisho wa muturire atiri gutiri gutura ringi haha tiho mwisho kwanja niho turambiriria kirigiriro ni kiu na mundu wothe ukoragwo na kirigiriro ri ni akoragwo ari na gukindirika thiini wa muturire wake kirigiriro gitumagwo gie na mithiti ukaigua tu ndurenyenyo ni hari ciothe iria iroka tondu uramenya ati umuthi niguo kuhana uguo no rucio ni gukagira kirigiriro ta kire gikoragwo kire na muhandi wa mbegu muhandi wa mbegu ikagia mbegu tiri-ini na akariganirwo niyo no akagia na kirigiriro ndikamigetha rimwe ni ngamigetha maita maingi muno makiria na njike maundu maria ndekaga tuge na kirigiriro ta kia mukurima ni twatura yes tukamba gwikiria oro ndagika igiri ugo tucokererie muini wa rwimbo raini ria roiga haha tiho mwisho no tutigugigwa rundenda tuigwa rugiro itagwo kirigiriro tiga wekirire kirigiriro ngoro-ini yakwa etagwo Beatrice Wangoi thamini yaku ya Kigonsho FM thaa igiri atigia ndagika 14 etagwo barothi wa thayũ na Reverend Geoffrey Kinothia CFF Ruiru
Beatrice Wangui kirigiriro tiga wage kirire ngoro-ini riu mani ngireha thank you muno makiria Beatrice Wangui kana Jordan bero tukinyiria thaa 1:50 kana thaa 2 tigetie dakika 10 tuna Reverend Geoffrey Kinothia na ni tugataga kuria CFA Voroiro waine wa umuthi tugithie na mbere yes tuona horo wa mundu wetagwo Daudi ati akiuga tigeregirie bururi waria memwe angire kuhoteka he mundu nginake wari na ihinda iritu muno makiria wetagwo Ayubu Ayubu ari na ihinda iritu in a way ati ari na utonga munene muno makiria no utonga wake ugithira aikinya tu a point ya guteo nginya ne mutumia ikoro ni andu athiko ici mundu angiayuragire tene no hari cigo Ayubu ekagira hinya nacio nacio nicio cithi ni wa ifkururia Ayubu 14 muraini wa 7 augete atiriri muti watemwo ni hakoragwo na kirigiro ati wahota kuringura urute thuna mundu ucio akinya gogu akona atiriri ngamera ni ithirire ng'ombe hatire utonga ni uthirire arata ni athiru no akekire nyoka gwatiriri no muti watemwo ri ni uthethukaga ringi uguo nduthiraga na mundu ucio kiundu kiu nikio giatumire Ayubu ature na nikio giatumire agie na muturi ungi wa bata gukira uria ari naguo tondu mandiko mauga ati Ayubu acokirio kindu na kingi riu nawe reke ngwire wona wagia na kirigiro Ngai ni endete kirigiro muno makiria akiwa na kaheana ngerekano kauga atiriri ona miri yaguo ingihohera tiri-ini na githuki kiaguo kiume wona mai uthundukaga no koimia honge ota muti mwithi riu ni no ngwire atiriri farothi mundu abatie kwaga kirigiro aikio irima no as long as ni urahuhia kana tha ici wihuri ciaini kana wi thibitari ugikirwo thakame kana ni miruki urekirwo miri yaku thiini wa Jehova mano ugu survive ringi ya na kirigiro ni ugutura uguo nigu Ayubu ahanire amenyire ati Ngai ni aturaga muoyo na turu Ngai ni aturaga muoyo ri niwe heanaga indo na no gukorwo niwe wanina nawe no nyende ngwire atiriri maundu macio mundu othe urona ni mathukanu urona matingiagira ringi urona muci waku ndungihona ringi tiwe wa mbere kwari andu mari kuo na Ngai ni atumire mahote gusurvive ringi riu nake mundu nekire hinya ati kio kia muthenya wa muthi kiratwira atiriri gia na kirigiriro hari Ngai tondu ona wagia na kirigiriro maundu mothe ni magira tondu na andu atahe ni ndanona mundu nginya andu makamugira horo kwa hiri ndariho hari mundu hindi ya crashes iria ciari cia 27 mundu ucio kire guku Ruiru akingora agora heaga rugano uri ari na biashara mienere ya thukangite muno makiria uri akwa ari na supermarket ari na hurso ari na maundu manene na ni ndamuheaga irio cia kuria uguo sadakere ya hothoka ni ndaine ndaguraga mutu o every Sunday ngamutwarira gwake na mutumia wake nigetha marie muthuri wake ri ngageria kumuigira wira wa hoki guku Nairobi mbona gutiagirire ni ndamuteria na njira nene no ni ndamwiraga undu uyu umwe Ngai uria wakuhete indo icio no akuhe ringi umuthi uyu ni undu wa kirigiro kiu ri ena indo maita matatuma iria ari nacio mwena wa thukangie ria kinyaga mwisho akanjira ati nini ciana ciakwa irararira nini muthuri wakwa thaa ici uramuhe tigiti athie tauni ndamenya uria twaikaraga ngamwiragia na kirigiro Ngai uria wakuhete no akuhe ringi ena nyumba cia ngorofa umuthi uyu ena ngari mutumia na ngari mena maundu manene muno ni tondu wa kindu gitagwo kirigiro riu no nyende kwira mundu othe uratuigwa ringi hatikaini arona maundu ni mahitanu arona matingihona ndakwira wona agia na kirigiro one mwisho wake ti hau mundu ucio ni atura ringi nikirona riu nginya mundu uyu witagwo Ayubu nake ni atuhengere kano engi tuona andu eri Ngai atwaranire nao makinyite mwisho wa muturire na ni tuona Ngai akimeha muturire ungi wa keri Ngai ndanogetio niwe ira tuga muthenya wa muthi ndanogetio niwe ni tondu wa family mandiko mawite atiriri ati Ngai ni wonyitithanagia andu eri uguo ni kuga ati gatukau kaigirite thiini wa gwaku gati gatume ure
ikara kuna wihoke Ngai kunyo gutura mundu ngiagete kirigiro ta ungirora mundu ta Hana ri Biblia ina ngerekano nyingi muno makiria Hana aikarite we mwenyewe akimenyaga ati nie mutumia wa Elikana na nie njui ngihikio ni Elikana ndahikitio nigetha ngie na twana Hana menire akiwa ati ndiri kiene kana kiki mandiko maugaga ati Ngai wa Hana ni amuheire mwana riu ri turario horo wa Ngai ucio wari kuo wanaruta andu tiri-ini wanona andu mathirite magakinya mwico akamoya ringi ri eno hoti wa kuoya muthikiri ucio ratuthikiria hwaini wa umuthi ndukae gukua ngoro tigana na mukwa tiga kwiyita tiga kunywa dawa ona tiga kuragana tiguo solution kirigiro ni solution ati nie ni njui maundu maria ndagika-ini ici ndiona ta mathukite mwathani eno hoti wa kumokeria ringi mwithikiriria ni agie no ndu cio wa kumenya Ngai wa Daudi ri na Ngai wa Ayubu ri ena hoti wa gutwika Ngai waku we utete kirigiro ona tau ni ndana kinya handu ngandikirwo marwa ngerwo ri we niremetwo ni kuriha mathiri mane marwa ma wakiri no nginya uconoke nginya ngona riu ni ministry yakwa ni yakinya mwico tondu riu ungikiandikwo ngatheti-ini we ndurihaga mathiri ona ugituike ni gukiohwo ri utiri kuhunjia ringi no ngagia na kirigiro hari Ngai na Ngai ana nduta kundu kumunene reke ngwire ni baruthi nduirio ni kugia na kirigiro ngamenya ati umuthi nirio kwina nduma rucio ni gukagia na utheri umuthi nirio kwina rukungu rucio ni gukaura umuthi nirio itari na kindu muhuko rucio ni ngaria wega na nikio ina twahe mwiroreri uhoro wa aciari aitu aria mari atene matuturirie na kirigiriro na tuikara uguo turi ona githomo tari mundu agithomaga andu magikinyaga haria mari tondu wa kirigiriro ukamenya ati ni umuthi ndirahurwo iboko no rucio ni ngatwika mwarimu toyu ndirahurwo iboko muthenya wa muthi rucio ni ngatwika ona na andu acio nio ndagika-ini ici maikaire wega no muria wateire kirigiriro akiona ai githomo ri ona kiuga ri agatithura riri umuthi ni wetikitie maundu nikio ndakwira muturire wa mundu ni kirigiriro wagia kirigiriro ni ugatwika kiria Ngai abangite wagia na kirigiriro tondu gutiri mundu abangeirwo urureke ngwire baruthi Ngai akiumba mundu gutiri mundu wombeirwo arware akue athine anyaririke no kiria gigutumwo kinya to your destiny ni kindu gitagwo hope peke yake waga kirigiriro muthikiriria ni kuingira urito-ini wa muturire no ona wagia na kirigiriro na watura na gutiri kindu te kwamukira na kiria Ngai abangite ni ukagia no ukugia yes mathaa maitu ndina ta mathira na ni njeno tukugia na mweke ungi wa guko haha na tondena twindina ndagika igiri uguo ngwenda tuhoe nigetha turikiririe Ngai agituhe mahinda mangi na tugiuko haha niguo tugwika reke tukihoe Mwathani thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo ni ndagucokeria ngatho ni kahinda gaka wahe watuhe nigetha twaririe mundu wina mubango mwega iguru riake no ni akoretwo ni maundu maritu akaga kirigiriro na nituona tuwe wa mbere tondu ni kwari mundu wetagwo Ayubu kirigiriro ni yatumire ature ringi ni kwari mundu ta Daudi kirigiriro ni yatumire ature ringi ni ndaguthaitha thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo mundu ucio gukinyete muico akona kaba kwiyuraga akona kaba guhinga biashara akona kaba kuigata mutumia kana kuma gwake ni ndahoya tondu no watuma atuigue hwaini wa umuthi Mwathani rekegie na kirigiriro thiini wake amenye atiriri maundu maya ni maihinda no ni kuri hindi gukinya mathire mothe na coke guikara na muikarire wa gikeno uguo ni ndahoya Ngai wa matuni aria megutambura gitwo ngoro ni shaitani na makonio hatiri mwihoko ni hari mwihoko na ni hari kirigiriro hari Ngai ni wega Ngai tondu akonia mundu ucio na kumwika maundu mega thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo Mwathani witu ni twahoya na twacokia ngatho amen no go itikiria hoyane hihi no kwa ni ugegeria andu eri na ukiugia horo na maybe kwe mundu ngenda gukinyira ndu wa mahoya na maundu maria mangi ukiheana namba yaku ya thimũ ni wega no nyende kugeithia mutumia wakwa etagwo Susan ari kuria Juja ni kujikaraga ngeithie kanitha itu wa CFF Ruiru ni andu abata muno makiria no ngeithie maito wa Geci na ngeithie mami etagwo Wilson othe ne mwena wa Nyahururu ona bishop wakwa Dr. Harrison Ng'ang'a na mutumia wake no ndimageithie bishop wa Deli na mutumia wake no ndimageithie othe na Ngai amarathime namba yakwa ya thimu ni tondu wa mundu wothe ungienda kunginyira ni 0722 30 850 ni huthu muno makiria 0722 30
50 namba iyo mundu angihurira ni ekunyitana no ndimuteithio ya Ngai angihotithia. Thengio muno makiri. Thank you so much ndakena Ngai twako na thime na guko na muci. Asante. Ubone kugate na ucoke any other time. Thank you. All right. Thank you. God bless you so much. Adite wega thaa igiri ya hwaini eni mitambo-ini yaku ya Kigosho FM.